Rira yari kiuma ngoine agacokia ngatho cia mwanya muno makiri ya marathie na mbere gukorwo magitwamukira icigo-ini itiganite Kiambu, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, inyuothe ngamugeithia na ngamunyita ugeni muthenya wa umuthi. Tabarĩra nĩ kiuma ngoine ikereka-ini ritu ria muthia ithaa ritu ria gatatu tugukorwo tukiri na mutarani witu Joseph Wahothi na egukorwo agiteithĩrĩria muno makiri kumenya horo ici wa njũragano ihiko-ini tondu nĩ wĩingĩhĩte muno makiri na ngathĩti-inĩ muthenya wa umuthi no wakĩigua mũndũ ũrakĩũragire girlfriend yake na aracoka aragĩthara na maũndũ makoretwo magĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Tumenye maũndũ maracũngĩrĩrio nĩkĩ na muno makĩria ironda ici cikuhonio na njĩra ihana atĩa na andũ mabatie gũkorwo magĩikarania na njĩra ihana atĩa tondũ kaingĩ na kaingĩ maũndũ mahanĩkaga nĩ andũ kwaga gũkorwo mena wendo na andũ gũkorwo mate gũkorwo magĩkĩiguithania muno makĩria kwaga gũkĩaranĩria maũndũ macio mothe. Mũtarani witũ mũthenya wa mũthenya nĩakorwo agĩtũteithia muno makĩria tumenye tũgũkorwo tũgĩthĩngĩcĩra maũndũ maya na njĩra ihana atĩa, wendo tũgũcokia atĩa na tũkũrĩmĩra na njĩra ihana atĩa thĩinĩ wa matukũ maya tũgũtũra gũtigĩrĩra atĩ njũragano cia kĩhiko na njũragano cia kĩmĩciĩ nĩ ciakorwo cikĩninwo kaimana. Ũnyite ũgeni na angĩkorwo na kĩũria gĩothe kana ndũmĩrĩri tũtũmĩre kũgerera namba itũ ya gĩbũgũ 71977667 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE naguo mũtambo witũ wa Twitter @Wega TV na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku o ũrĩa cirathiĩ na mbere gũkorwo cikĩingĩra direct ĩrĩ njũragano ihiko-inĩ. Karibu sana Ngũnyite ũgeni, karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa nawe kũrore kamera ĩrĩa namba 3 ũgeithie mwĩrori wa Wega TV na nĩtambũrũkie. Okay. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Wega TV na thengiĩ mũno Bwana Kamau nĩũndũ wa kũhe kamwanya gaka nĩgetha tũhote kwaranĩria na nĩgetha tũhote gũtirĩrĩra bũrũri na rũrĩrĩ rũrĩa rũkĩhana. Na niĩ njĩtagwo Joseph Kimani Wahothi na ndĩ mũtarani, ndĩ psychological counselor, koguo maũndũ maya nĩmũtwaragĩrĩria na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha tũhote kũrora nĩkĩ gĩtũmaga topic ĩyo ũraigua andũ maroragana makaninana makagera na ngero, tũhote kũmenya maũndũ macio macũngagĩrĩrio nĩkĩ na mangĩgitĩrwo atĩa na nĩrĩ ũngĩmenya nĩ kũhiũ nĩgetha ũhote gwĩthara nĩgetha maũndũ macio matigagũkorere we mwenyewe. Koguo nĩ niĩ mwene Pipeline Counseling and Motivational Services, koguo nĩ ngoretwo ngĩtungata kwa mĩaka 12 thĩinĩ wa counseling. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marandora nĩ manjũĩ, koguo andũ aingĩ manjĩtaga ndagĩtarĩ no nĩ tondũ tũcemanirie thĩinĩ wa pharmacy, nĩtũteire thĩinĩ wa pharmacy mũno mĩaka 15 ũguo na ngakũra mũno ngakorwo ndĩ mũndũ ambatĩte thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa mwena wa pharmacy. Pharmacy nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria wa pharmacy cia igweta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na rĩu koguo no rĩu ndĩ haha nĩ ũndũ wa counseling nĩgetha twarie ũhoro wa ũrĩa tũngĩteithania nĩgetha tũnyihanyihie ikuũ icio na andũ makenere mũtũrĩre. Mũtũrĩre wĩ cama nĩ ũbatiĩ gũkenerwo ũrĩa kwagĩrĩire na niĩ njĩraga andũ magunũko makenete tondũ njĩraga andũ mũtũrĩre wĩ cama no ona ũngĩkorwo ndũkĩrĩ na cama ũguo rĩ ndũkĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩ mũrũrũ ũguo rũrĩte tondũ rĩmwe nĩ ũrũraga mũno. Ĩni ta rĩu mũndũ ũcio andũ acio moragĩrwo mũndũ wao nĩ mekũigua nĩ marũrĩrwo nĩ mũtũrĩre na makaigua nĩ mathĩnĩka ngoro. Koguo nĩ niĩ njĩtagwo Joseph Kimani Wahothi, ndĩ mũtarani na nĩ ngĩkoretwo ngĩka ũguo mĩaka ta 12 mĩthiru na no ndĩrathiĩ na mbere gwĩka ũguo kwarĩria andũ handũ ta haha ndĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ na kinya na mũndũ ũmwe kwa ũmwe ndĩmaragĩria. Nĩ ngatho ndĩgwĩta o mũthenya ũngĩ nĩgetha tũmũrĩke ũhoro ũcio wa pharmacy. Nĩ ũgĩcemanĩtie nginya na maabitha KEMSA tũrĩkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩkorwo magĩtwarwo na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ya njũragano ihiko-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo na ngwĩciria ona to njũragano kana rĩrĩa twagweta ũhoro wa njũragano ihiko-inĩ nĩ ũndũ ũgĩgĩmenye na nginya mĩciĩ na nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩona mũno makĩria na nginya kaunti-inĩ cia Mount Kenya, Kirinyaga nĩtũkũhutagia na mũndũ gwĩtwo Njũgũna, kaunti ta cia Kiambu na kũrĩa kũngĩ. Toguo wagweta wĩna experience ya mĩaka makĩria ma 10 12 years tatwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkorwo ũgĩcemania na andũ aya arĩa makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ mũno makĩria na magakinya hau ha hihi kũragana, nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere wĩ mũtarani wa psychology kana ũhoro wĩgĩmania na meciria mwaranĩria na andũ aya maugaga nĩkĩ kĩratũmire eke ngero ta ici? Wa mbere nĩ wega gũtheria atĩ kuga ndĩ mũ counselor kana ndĩ mũtarani wa psychology nĩ gũthomera na ngĩtĩkĩrio nĩ body ĩrĩa ĩtagwo Kenya Counseling and Psychological Association kũ practice as a psychological counselor kĩwango gĩtagwo associate counselor. Gũcokia kĩũria gĩaku nĩ kuga atĩ wa mbere ngwĩre ũhoro wa andũ kũragwo arĩa mageretwo ngero nĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragĩtwo.
tondu na kuraga he physical no urage mundu mwiri na uguo niguo tumenyaga muno no kuri andu angi moragirwo psychologically ati mundu ari na muturire wake andu makiuragirwo cioneki ciao andu ni moraganagira endwa ni moraganagira indo nyingi to mwiri ni climax no ni moraganaga kimeciria ukona muiritu wanyu mwaciaritwo nake wari riri muno akinya handu ni akinya handu akinya muthia mukarigagwo kana mwanake wanyu wari na riri niwe waigaga mari anake niguo no riu atuika muthuri riu horo cio no wathirire koguo to kuragwo mwiri niguo ni kuragwo kinya meciria na maundu ma mundu maingi makoragwo kana makagirwo ngero koguo konaga mundu ana kioneki na niho iguaga andu thiini muno wa ruriri rwitu andu makiuga mundu ni aikarirwo tondu he hindi ari utana he hindi mundu ari mukeni no ri nginya ikene yake ni giathirire riu athongaga o uguo tu ni gutindikwo atindikagwo koguo wa mbere njuge meciria ma kuragana ni meciria makoragwo mambitie kuraihu muno na he maundu matwarithagia mundu thiini wa muturire ni hari kindu gitagwo belief system mawitikio witikio turutaga kumagia kuri aria matuciarite kuma aguka witu uria ithiaga itiganirwo taru niho wonaga athuri agikuyu ni metigirite muno gwathwo ni atumia tondu matura ithia kuma generation kinyeri egi no matire morio gwathwo ni kuga atia ni njiraga andu tariu aciari makirera mutumia akirera mwana wake ni era mwana akahewe umi we nduri wa gwathwo nduri wa gwikarirwo no mutumia ucio ndathimite kana gake ura kahana tondu kaiko tariu nikiona mundu ni anywa njohi no arathi gwatha arakarara kirabu akarara mitaro no riu no enda gwathana niguo ni aremirwo ni wira no enda gwatha tondu ni riu agunu kwa giathana no riu muturire riu belief system icio imwe ni ithia igathira tariu muthe uyu njiraga andu wi gicagi ria twari gicagi baba iria ringi atire guiteka matiarutaga marekaga riteke ona nguo ndangioya ukiura no umuthe uyu ni tumenyaga ati iria ringi twa guiteka gwaku kuona Kamau wage kuritengura umenye gucoka nduka koguo maundu maya wikaga tariu na wata ukorwo ringi ona ina mutumia na mutumia athie gucera kwao kana athie cera kana kugiga undu gatuma akorwo atari mucii ungita mundu agukuhurira nguo wona ukambeciria kurihia ri na muthuri ndabatie kuhura nguo tondu ahikanirie ri ukona nani no ndicihura hure gwacenjia ki koguo uhoro wa gwenda kuga andu moragirwo andu ingi moragirwo mauri-ini mao tene ona no meri itigarite no amwe moragirwo na thiini na makagia heho na maundu macio ni mutwaragia uhoro wamo ni monjaragiria andu uhoro wamo na uhoro wa gukinya ni kuragwo ni kuri hari hambagia riu niho nguga he belief system ati we ni wiritu atumia matiathaga athuri no we ndiramba kamenywo wi hana ati tondu kwi mundu wa gutongoria na wa gutongoria no nginya akorwo na andu eri tariu he muteithia na muteithio koguo belief system teithio muno andu agikuyu ri ona ikorwo uri ndurahota gwika maundu wega ri ndurenda mutumia agutongoria tariu ni andu aingi mana giana atumia mena power mukahoya Ngai agateithia mutumia tondu kirathimo gitigananaga mutumia akwa akorwo iguru thiini wa mionere ya maundu riu mutumia ucio akoiga hihi ni ngwiciria ni tubati twethe handu tungiaka tugwetha handu na riu broti ici ndona mukigathiriria haria tugie na muturire tutwikindire no mutumia to ndangigurwo kindu ni muthuri ri muthuri ndangigurwo kindu ni mutumia akoiga riu idea ni akoraga idea icio na nikionaga atumia kinya handu makona ona divorce ici wonaga andu magitigana ni tondu ni woragirwo cioneki ciaku undu ngitumaga andu makorwo mena thina wa muturire no kinyire njuragano riu koguo he andu hakinya riu hurane no nginya uritoria niguo undu uria ungi ni uhoro wa guoya andu ni mari maundu metigirite ruriri he maundu metigirite ta ndirakwira ruriri rwa gikuo ni metigirite kuigua mundu no athwo ni mutumia uguo ni metigirite muno niguo ndagitari ndaigua wahutia horo wa mundu gwitwo muthuri ndaigua tatarakomerwo ni murigo wa ukorwo ni uroragana muno gathina gako no gakorwo nginya mwena wa atumia tondu thaa icio na ngwiciria anga nio aingi muno na riu kuririkana riu gutaga kuria Nyeri tuigua nginya kundu marakurwo kindu gitwo engine na mundu akurwo transformer no kienda ti mundu ringi hi na atumia nikicungagiriria ona no hi ukorwo ati na marenda kwiyukiria na hi guikarira muthuri kana niki kiratuma nao makoma kiuraga athuri undu uria ngukwira bona Kamau ni ati
o mundu wothe giciarwo Niguo. he mundu witagwo psychologist witagwo Dr. Carol Rogers oigaga mundu aciarwo guo ri ni ari kindu gitagwo organismic self we no athie muturire wake ariki na nikiona kuri andu maciaragwo kundu kwendagio canga no endanyuaga ukona aciari mendagia canga kuhanditwo bangi na ni rendio no endanyuaga andu othe manyuaga thigara no endanyuaga he kindu gitagwo organismic self koguo undu ria igikwira ni ati kiria giatuma kugia na ngucanio iyo ri niguo andu mahikania ri athuri ingi ni meciragia atumia ao mari kuhingia kioneki kiao kia muture no ta matari kioneki kiao koguo atumia ni mari kioneki kiao muiritu he uri ndagwa ikara maisha make niguo muthuri uri ndagwa ikara maisha make koguo ungihana to rahingiria kioneki uri ungi ri ni muku wa kuiguithania niguo undu uri ungi taru atumia ni makoragwo mena maundu maragerera hena bringing ya mundu murerere wa mundu tondu kwenywa iko baba anywe woigaga na ni mwathomire na mugitobora mugi succeed mugikorwo maisha manyu ni makorwo ni makinyanira mwecirite na gwitu gukorwo mami witu mutumia waku gukorwo mamu wao nwe woigaga na makigacira koguo we wona muthuri wonaga hinya waku mutumia na akionaga hinya wa mutumia koguo mungia ku accommodate na ni guko kwina thina in short aikorwo baba anyu ari wa kunyiria mamu wanyu nake mamu wao wale wako nyiria baba nigetha matobore riu koguo inyue mwe parallel iyo ni bara mwambika koguo mutangikara thi mweheri horo wa ciari riu no ngwera horo wa belief system na maguoya mangi makorogwo meho niguo tungi uyu wakani akandiga tari he kigo kiragwo ni andu na nimo ni ukara family tondu tari taithio thiini wa gikundi tukona thina umwe ni gore tungeriria andu horo cio muno mutumia mami witu uri urahikagwa gwitu ri ndakorwo agikorwo mugi kukungira ri mami amuthime one mundu ni mugi kukungira ri ni ekunjira mutumia ucio ti mwega nani angiona thutha muno ri ona ndo igua atigire thukuru kirathi kia 8 mwanake ni muthomu muno ri ukona ena kanya to ni kuona ati ni ndo ciene aririaga cia mwanake wakwa aririaga matirateithania riu gukiona mundu muigana in level ugi na resources ni uritu niguo koguo guoya ucio wakuonaga ati ni agagutiga arenda umuthomithirie ciana andu ingi mana urenda mathomithirie ciana macoke matigane ona andu ingi manatigana matoe matigana niki koguo horo wa ukinya ni kuraga na hena fear ati tari nona athuri megukinyia miaka 40 ni magia na guoya wa kuona mutumia no athii niguo angithi ingitigwo hana ingiambia ha undu uri ungi naguo ni horo wa kuigua wina mehia ni kiwitaga mehia tari mutumia angiukira thia gutiga ri riu ni kuoneka ni mehia maku muno tondu we no wa fail witagwo failure na nikiona andu magitirwo ni maundu macio guo na ni tugukorwo twikaria tuone atiriri ni ati ungihota gwithema na maundu maya niguo aya turi hau ri hegamaine na maundu maria mundu aretigira ri kwina horo igamaine nginya na guoya wa ati mundu ni arahenio na muno makiria horo igamaine na ha wakoro tondu ha nguciria no hoko akiri horo kenji muti muno makiria horo igamaine na infidelity ukorwo andu matirehokana thiini wa kihiko ndereti no iko ikiambiriria te tondu ti kaundu ati goka o rimwe ni kaundu akorwo gagithegea na we ndagitari no twira akorwo gagithia ati ni kaundu kagicangira mundu ukorwo akiringa uri ungi mutu gugucokia thutha hanini he mundu etagwo Eric Erikson aikari aciaritwo 1902 na akuire 1994 ni tukorwo twina history muno kumenya aikara miaka 93 koguo ni mundu healthy na akiri psychologist ni aheanite nyamu cietagwo social stages of development tariu trust na mistrust ri yambagia mundu ena below 1 year kwa kana yaciarwo uria karacenjio na fi uria karogithio uria karahingiria maundu mako na nikiona agakirira gigitiine nyina ikarite hau tondu gatira understand mwana akuraga na touch koguo mwana mundu wothe agia trust kana akaga trust the wa mwaka umwe kana kanini uria kara yethugumira ndigacenjio na fi uguo niguo karoraga na stage igitumaga andu makome mage na icio ya trust ni miaka 3 kinya miaka 6 etagwo phallic stage kahi hau hakorwo he horo wa wendo koguo kana ni hona kahi ni keriragiria okay unconscious ni meciria mako matariho gakenda mamu wao kahi kagathakana mamu wao ta mutumia wake
kairitu gagathaka na baba wao ta mutumia wake ta muthuri wake ugacoka ukona nikio ona twana turuga tuirio twarugania ri turehagira baba wao kura hii nimekupikia tondu nigakinya handu ndikwenda guthii hari kurika makeria hau tondu no nginya tugitigirie njau tutigeka mari othe nundu wa tukiri media ini ngenda kuga ati twana tu tugithaka kababa na kamama ri tondu niho magithakagira hau ri uria aciari marora horo ucio ri very important wa mbere ni ta mutarani I would encourage taru ari mwa PP1 ni moe twana tu ni makona tuo ni moe twana tu tugithaka baba na kamama tutiuri tugika niguo gutiuri munene magika ona tukomerana na kurugurwa metha tugithaka tondu tuko tunyitanite tondu tukubagira ciari mareka riu stage ona ni ukaga uria wakora mwana agika kuria ciari mahuraga ni tureri horo wa parenting makora kana takagu karutira fujo uritu utakoni ucio nona uria mundu ndikana nona muciari uragutha mwana tari mundu mugima aragutha ni ta mundu mararwa nake that is very important ucio ngeragwo no adolescence uria matwa no horo wa adolescence horo wa guturastana ri hari undu ngi ningi tumaga andu mare guturastana ni woka date riu ngeriria andu pambu ningi ndimeraga he uria wekire date ya mbere na hari uria kire date ya mbere na most likely niguo atumire mwendane andu angi ni meka kindu itagwo camouflage wendo ni uri camouflage niguo bona kama ungira mundu wewe ona gutie mundu ungi gukwiriria umwire ni ndakaraga na ngaruta maitho mothe nja camouflage ni ugoka ukahenania moka mahana kibu oka akahitha karangi akana karangi kari urenda niguo ni ndikoragwo na uru na mundu yana mundu angihitiria ni ndiaragia na gukira mundu ucio ngiuka nyumba aubuthukire aguthuke riu ono ni mutumia murahumania nake ono ni muthuri uraguthukira no uria wigite tondu ni wega andu maganaga maundu maria mega ni ndithena na mundu by the day mutana ndi mukeni hana ndari no ni wega kuragia mundu ati warakara wikaga ati tondu akorwo ni kufuria gakaringithia thi akorwo ni ngirathi uragaga ni wega kumenya nigetha wiharagirie na tondu mwena ucio wa andu matiraga horo ucio ati ni ndakaraga tondu ndi mundu na ndarakara njikaga uu koguo horo wa trust fathers the other thing maica meragwo matirugamite niguo ti static ni dynamic koguo ni mathia makihinguraga ni mathia makihingura chapter thutha weri ingi koguo uria mwanjaniriirie he maundu mari ukanjira-ini a good example mweni ule marindi ukiuma wira-ini muri inyueri mwiriko-ini mwi bafu mwi kuria muri ona mwagia kana hera attention igioka irabatara kurorwo koguo time iria kuheaga ni different na iria kuheaga niguo undu uria ungihe maundu mangi andu mageragira tondu he nyamu ciitagwo stress ni ngiragia andu marita maira magunu ko mahana ni turari horo wacio with time tari wa mbere he kindu gitagwo mbeca tari nuona economy ira ikarite wene njuru koguo mundu ucio no wegerie gutheka muthenya mugima wa kindu kiraguthekia tondu kuringana gutire kindu fani hena biri ya nyumba hena githomo kiroka na maundu mangi magithaba kiguo the other thing ni horo wa maundu mwaigithanagia mukaga kuiguithania tondu aikona maundu ma mbeca mutangikara thi muge mbeca iria turona resources itu nicio ici tari hena tukisi ngoragwo na tu njamanagia na tu riu ni tuingi niguo mwana arathoma tari hena thukuru cia private which is okay no hindi ya mwana ciingiraga thukuru ri nyina na ithe ni mehotaga riu maira maingi ringi akona ya biashara ciithi niguo kana hihi wira ucio maritaga nduroneka koguo kona ni maenda ku maintain the same standard ukona mutumia na magia na the same standard muthuni na magia na the same standard no matino hoti ucio akona nyumba ni ukona maraikara ringi nyumba nene ni maraikara ciana irathoma thukuru ya goro ciana ici ci thukuru no gwakinya handu makajia kugomerwo na mathire tondu one of the kindu kiria kia mbere fiu gia guthondeka maundu ma finance ni ku revise your budget ni kumenya kira kironeka ugaire maira maria me mbere yaku niguo no riu ugikorwo uikaraga uria uturaga na nikionaga tanu na mundu akingirwo nyumba ndaigagirwo ni kindu kingi niguo ndi gwathire handu hathire uru maundu makianjia kuhitana koguo we ndari arahota kumayukia imahitanite nigetha amenyire eco fix tondu mangi maikara riu gwenda kuga atiriri riu no wone mundu akiavoid gukorwo nyumba ukona mundu ucio meciria make ni moima na nja koguo horo wa trust ri naguo ringanaga na uria mwinake niguo na uria muraniria ni turehaga thina wa trust thutha wa ciugo iria turekagia tari mundu murakana igaga atiriri ona tiwe ndendaga ona kana ringi muriu
ndiona tiwe ndendaga kiugo gikandika handu mundu ucio ona tondu anyua ri eka undu iga ti niendaga koguo kanje gwiciria he mundu ungi ukonaga riu ndukanje gwiciria kuringana uria kuga ringi kuga no huthu kana niguo ukiminaga niguo no trust icio yambagia mundu munini na ni wega andu makimenya na magacimburana na nikigwa magikwo counseling matanahikania niguo nigetha makamenyeka wewe wi mundu muthemba uriku na wewe wi mundu muthemba uriku nigetha marehwo ri uyu akamenyaga ena u ati ngenagio ni u ndakaragio ni u na nyonekaga na njira ino turi hau ha trust ri ni ho tukuga nginya horo wa cheating yoke kagira cheating kana wakora mundu ni arathie na nja rego thiku icio maretwo dogo gaka ni kaundu kangituma mundu hihi orage mutumia kana orage muthuri na muno makari ona thiku ici riu kwena tungiuga murder case nyingi ri irakorwo ringi mutumia ri aroraga girlfriend ya muthuri uyu kana muthuri uyu akoraga boyfriend ya muiritu uyu niki kirari kiria kingi niki wendo urathi ugakwira ha gatagati-ini hihi wa mbere ngwire atiriri gutiri reason enough ya kuraga mundu there is no justification for that ona kana ni etewekwo ni mundu there is no justification at these amounts kana undu no igana ina kuraga mundu ati ubati umurage but kindu kiria kuri ni ati uhoro wa trust ri no uhoro wa relationship ri ndaiga maisha matiganaine ni mari chapter iria ikihingukaga wa mbere riu mwe mwanake na muiritu resources cianyu ri itirathie muno tareke nyambe ngwire undu umwe njiraga andu na nona mwahikania tariu umuthi uhikanie mbeca iria urathukumaga nie ndindona mundu ongeirwo mbia toni arahikanirie ndindona mundu ragia mwana akongererwo mbia ndindona mwana urathie urongererwo mbia toni atwara mwana cukuru koguo resources no iria mwina cio hatire ha muigite ati kando cia kuongererwo nduriku koguo he handu budget irathie kinyihaga haya riu ura gwika ni ati uria muku accommodate each other tondu athuri ni maga kuga mathina mara maragerera tondu mutumia ru nake de ti andu aingi hi mutumia ndaramuongerera hinya riu tugwika atia tondu ni hokaga atiriri nie maundu mandaragerera wira-ini ri ti mega tau ni ndaraheirwo warning letter mbere ndaraheirwo ya keri koguo ya gatatu ni kuga ni ngoinuka riu naguo kiria gitumaga athuri mage ku disclose horo ucio ri ni gukorwo ati ndaraiukio uria nake ni athira hinya niguo no riu mukicamania riu na we no wathira hinya riu renda athia pacifiate uguo na the other thing he kindu gitagwo unjustified truth ni uria wona mundu onaga ni ukwendaga he kaundu urerwo maundu ma gwiciriria maundu ureciria urathugunda taru ni kwiragwo he example heanagwo ya unjustified truth muthuri na ngari akiuma wira igathuka mutumia wake nake mucia geciria ungiona atokite ni magatha akinya ku 11 no nginya akorwo he handu agerire muthuri ucio akohora ngari maguru akoma na ngara akihaka rukungu na uku agigithondeka ngari kaingi athuri mundu ucio angenyitwo ni stress ri hena possibility ni eguthie gutua mata nathi gutua mata no aye kuhinga nyororo oke ngari-ini thimu hindi mutumia ni arahura ngari-ini ni arahura thimu no thimu ngari-ini ndaramioya tondu we arenda gwiteithia uria ekuhota kuruta wira uyu koguo agathoreka ngari yake riu akiinuka ri wa mbere akiingira nyumba uguo arakora mutumia wa mbere ena rukungu wa keri ndahingite mubuto wa gatatu ndekuaga thimu koguo riu ni kuga atiri kiu ni gitumi kia kuga atiri maundu macio matatu no nginya korwo na nikio tuga mundu agacokera meciria make o kiugaga o ri tau no hurire mundu thimu agikuoya now no ni ufatie kuoria atiriri agakuya tondu hari ari ndenda amenyeke ni ari mutumia iyo ni njira mwe ya mwiciriri no wiciria atiriri tari kwina wici na thimu ni iraguthwo ni kwina that is in the public domain he handu ngikorwo ikiro tangioya thimu ona Nairobi ino he handu ngikorwo akirataraca ndungioya thimu ndungimiruta koguo mundu ucio ndahota gwiciria atiriri mundu ucio tokorwo ari ugwati-ini kuri andu kinya mana korwo ugwati-ini akaga kuoya thimu uria kang'urika no ndaramenya muthuri ucio no korwo ni ugwati-ini ari tariu hari ndu mwe njiraga andu ona mungihitanira mutumia waku nyumba ume ona mutiraniria ukinye na hau nja akuhurire thimu oya thimu yo very important mutumia ucio muthuri ucio no akorwo kana mutumia ucio no akorwo mwana ni onondu kana we ni onondu koguo kwaga kuoya thimu ucio ni ugwati munene
muno he mundu mwitainwo nake koguo gutiri justification ya mundu kuraga uri ungi no kiria gitumaga andu makome na maundu macio ni kwa kwiiturura na nikio riu wira wa counseling witu ri ni kwiiturura ugathie ukora mundu actually counseling ti utarani asa ni kwaria counseling ni kugayana maundu maria uragerera umaitirire metha iguru na counselor ndaguteithagia atirio ndaguteithagia atirio ati ikago no tondu na ntuguka hau ha kona no tarakinya hau ri ena kindu kiretu moritu ma muturire aka ni kaundu kangi ningi anga karatuma andu makorwo makiuraga endu ao na njira nene muno makiri amenya gitumi niki tondu moritu magioka marakiuka mena eri no ndikiwe ni ndakoro kaingira cheating hago kahagira maundu maingi tondu wathikiriria mundu uragite mundu ungi ndakiaga undu wa gwitetera otoguo auga oro wa ku justify kiria gitumite mundu urage uri ungi no atariria wega muno makiria no moritu ma muturire ni kindu kiracangira andu gukorwo makiuraga na njira nene tarora oro wa covid-19 kuma mwaka-ini wa 2020 2021 ni maundu tuonete ngwiciria ikuci ni iguo ciongererekete na njira nene muno makiria ukohoro wa ng'aragu na igua nginya andu maroragana ni undu wa maundu ta maya ndikiwe kana gugithara nae kana ni kurathia atia moritu ma muturire no matume mundu akorete ni uraga mundu uria wi hakuhi nake muno ni matumaga no matume no machangie wa mbere andu ni mari standard na standard ira moikani hari ira mugaga ithui tutingikara Eastlands ithi tuikara Karen tuikara Karen hindira na mukabanga maundu makagira no andu aria othe matahota kugia na meciria mangi magwicokera na kuria tugwika atia taru ndaingire maria gira thina uko Nairobi na nderagwo ni mundu ungiira mundu eukinyia miaka 45 agia uko ni arathie gicagia gicokaga guko akaritwo na ithanduku especially ikode bangite tondu niki mundu wothe eriragiria kugia mucii wake Nairobi mundu wothe araritaira Nairobi eriragiria kugia mucii wake Nairobi no ni kuremaga tondu uri urenda na maundu maria membere yaku ti uroiga he maundu marabatara andu angi tariu horo wa mbeca riu standard kuiga standard iyo ri ni koragwo editu muno na ni tumaga andu magie na mental health mental illness makarora meciria tondu tau ndakwira wa mbere ugikonora we hakuhi kuingirwo nyumba meciria maku matianura mahanaga aikondora predict kira gikurio gwaku hwaini meciria maku matire soba ukagia ma stress ni ukugia na stress ni undu wa mbeca undu uria ungi ona maira ni matumaga andu magie na stress wakora ukona tori maira mararitwo ni undu wa maira kunyihari ni ukora muna igira wira kiroko thaigiri akoimagira thenya cio tuku koguo system ni yacenjia tondu ni enda kunyitira kawira karia no ni kwarorete iguru na akona angikarekia riu ukonaga mutumia ni kana muthuri ukaigwa kiuga mutumia athuri ni makomplaina muno ti muno atumia makomplaina te muthuri ni akire ni acereirwo ni guka no atumia ni makomplaina muno athuri murarita wira ucio tuku ona wira ucio ndenda utige no njiraga andu atiriri he kindu gitagwo cost benefit analysis wira uyu tuteithagia atia na ningi tuteaga thiini waguo undu rungi naguo ni undu wa family horo wa family ukonaga ciana ni undu wa wira nyina araruta na ithe araruta ciana igakorwo citiraiguithania niguo kana igakura cina mathire na no ngucokaga atiriri mathire maya matuma mundu agere ungi ngero ri ni moimanaga na munenere tari wa mbere kuradu makoraga thiini wa family cikona violence kugwa korwo baba ni ahuragwo mamu wao ni ahuragwo uria wahuragwo uri yani andu matura mahuranaga akone aciari a muru wanyina ababa wa mukuru mahurana na baba wao mwana muni yakore kagerera maundu maritu akoro ta mundu na machungu ena marakara maingi muno na mathire ma muturire kugwa mundu ucio rira kahutio we oi violence oyo ehotanagira no ehotania na kurwa ndigwiciria andu othe mahuraga atumia ao kana athuri ao makoragwo makimini kuraga no makorwo makenda kuherithia na riu kuherithia guku ni njira ya kuiguithia ruo na njoke njuge thiini wa haha ni tugaga atiriri umuthi uyu tirira ria tene tene andu moigaga njuraga undi na tondu andu acio no irio maria tiga njohi yanyuagwo muno ri gutiari maundu maingi umuthi kwagiire ndawa andu ni mahuthagira indo ingi substance abuse na ni koragwo another factor tondu andu mahuthira nyamu ni macenjia muonere wa maundu tariu ngorora ndora mananyita ciana ri mundu ucio akoragwo na mundu mugima meciria-ini make koguo na me mundu ucio meciria make mainamanite ayakinya ni kuona ni mundu mugima wanaigua ni makiuga ati arona maundu henya mecitagwo hallucinations
ukona maundu arĩa angĩ matarona rĩu meciria manatharũka nĩ ũndũ wa ndawa manatharũka nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũguo rĩu koguo mũndũ ũcio tiwe ũyũ tiwe wahikirie no tiwe ahikĩire ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ nĩ metigĩranaga o enyewe makaga kwĩrana ũhoro wa ma atĩ niĩ ndiendete rĩrĩa wangũthũkĩra koguo mũndũ ũcio mũgũthũkagĩra ũmũthĩ wendo nĩ wahĩtia ũkagũthũka rũciũ no rĩrĩa agacomoka arute kĩũndũ kĩu rĩ tondũ ũnaga nĩ wamũtonirie rĩu andũ mendaga kũmenya atĩrĩrĩ kwĩitũranĩria ta rĩu nĩ njĩraga andũ wega mũno ũngĩrakara ta rĩu ngĩarĩrio na andũ ndemaragĩria rĩ niĩ ndimateithagia kwaga kũrakara iyo nĩ natural niĩ ndingĩgũteithia ũhoro wa kwaga stress ndingĩhota gũkũnina stress niĩ ngũthomithagia ũrĩa ũkũhota kwĩ behave kana ũrĩa mũrĩikaraga wona wagĩa na stress management nĩgetha ũkahota kũhũthia ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũngĩ naguo ũngĩtũma andũ makorwo makĩũragana nĩ emotions andũ nĩ mahothaga emotions mũno ma feelings ũkahotha atĩ gĩkeno gĩaku nĩ mũtumia waku rĩu koguo na ti by the andũ arĩa moraganaga nĩ andũ arĩa no njugire nĩ worship no tuge atĩrĩrĩ ndanaigua kaũndũ kau akĩhũthĩrwo wega na nĩ ũkũnjĩra mũtarani kana nĩ ũhoro wa ma atĩ aramũragire tondũ nĩ amwendete ndaigua tarĩ gacira kau ũragerera atĩ ndiramũragire tondũ ndĩmwendete hihi nĩ kũmũgitĩra rĩngĩ na ũndũ ũngĩrokire na maũndũ ta macio nĩ ũhoro wa ma ndanamũraga tondũ nĩ amwendete aramũragire nĩ ũiru ndangĩenda kũimagine niĩ gũtigwo no akorwo na mũndũ ũngĩ ndangĩenda kũimagine tondũ nĩkĩ nĩho ndĩraigua ũhoro wa kũhotha athuri a tene rĩ na aciari aitũ rĩ nĩ marĩ wendo nĩ mendanĩte no matiahothaga ũrĩa andũ marahotha thikũ ici andũ nĩ marahotha wendo mũno atĩ ta rĩu mũthuri nĩ angĩokĩrire oimaga rĩakwa athiĩ kambĩ no arĩcoka no ndũngĩkora mũtumia yake panic mũthuri wakwa athire kũ nake yani he kũhotha atĩ nĩ ta mũrahũthĩra ngoro ĩmwe meciria nĩ mamwe kĩrĩa gĩothe mũrahũthĩra mũhothe kĩndũ gĩkĩ kĩmwe the moment nĩ ta conjoined twins nĩwona twana tũnyitanaga tũrahũthĩra ngoro ĩmwe ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ũgwati tondũ wonaga ta ndũngĩtũra atarĩ ho na nĩkĩo ona kinya andũ amwe marenina na makanina andũ arĩa angĩ koguo ũhoro wa ũguo wagweta you are right ti atĩ tondũ nĩ aramwendete nĩ ũiru aĩ naguo ndangĩenda kuona ena mũndũ ũngĩ na nĩkĩo ona mũndũ agũtha wa mbere akoraga wake acio akeyũraga mathire nĩ ũraiguaga thweri ikiuga atĩ anga nĩ ũmwe aite ngima ũcio ũngĩ aite thũkũma mararĩre ũguo korwo ngima nĩ aitĩka nake ũngĩ aita thũkũma mararĩre handũ ha manjara nĩ mangĩkĩrĩa thũkũma ici ciatigana rĩu nĩho ngwendaga kuuga atĩ kĩũndũ kĩu kĩa ũiru kĩu gĩa kuuga nĩ ũiru na ũiru na guoya in fact andũ arĩa moranaga nĩ iguoya tondũ ndendaga kũmenyera maica mangĩtũra atĩa kũngĩikara atĩa itarĩ nona nĩ hinya wakwa rĩu ngwendaga kuuga nĩ ta worship atĩ hinya wakwa nĩ mũthuri wakwa hinya wakwa nĩ mũtumia wakwa koguo agĩkorwo ndirĩ na hinya onake ndĩna ruo nake nĩabatiĩ kũiguithio ruo tũgayane ruo rũrũ nake rĩu ngwĩciria ũguo nĩguo ingĩhoro wa emotions na ũhoro wa andũ kũninana njũragano ici rĩ he kaũndũ kũgwetete uga ndiũkaga o rĩmwe atĩ ũgaikara ũgeciria ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ngũraga mũndũ nĩ kaũndũ gakoragwo keho na rĩngĩ kaingĩ rĩ o kaũndũ nĩ karĩ symptom mũndũ nĩ ekumenya na mũndũ ũyũ rĩ nĩ he kaũndũ acokete kuga he kaũndũ acokete gwĩka nĩ kũrĩ red flags ũngĩmenya atĩ mũndũ ũyũ ena meciria moru wa mbere ũngĩenda kũmenya mũndũ na meciria ta rĩu thaa ici tũraria ũguo nawe he maũndũ marĩa me mbere yaku nĩguo Christmas nĩ roka cukuru ihingwo Christmas yoke tuingire mwaka mwerũ tuikarangĩte kwĩna World Cup roka kwĩna tũmaũndũ tũroka kũringana na mũndũ endete tarĩu nĩ kuuga mũndũ akiuga hena gĩthurano kĩroka 2027 he maũndũ andũ maragia ma future ũngĩenda kũmenya mũndũ waku ena maũndũ aragerera wa mbere ndakoragwo na future nĩguo gũtirĩ ũndũ aragia wa rũciũ nĩguo ati ukaigua kĩũndũ kĩroka ati hena birthday roka anniversary itu nĩ roka maũndũ macio mamũkenagia rĩu matimũkenagia matikoragwo me icio ona make we mwenyewe rĩngĩ nĩ mũthia holiday rĩngĩ he kĩrĩa kĩmũkenagia ta family kana he kĩũndũ kĩhanĩkaga thĩinĩ wa mĩaka tarĩu no mũkorwo rĩngĩ nĩ mũhotete rĩngĩ nĩ mwenda kũgũra broti eciraga thĩrio gũkũ nĩngĩ nĩ mũgũrĩte mwenda gwaka hena maũndũ ma rũciũ na njĩra nguhĩ mũndũ ndakona maũndũ ma rũciũ nĩ mathiraga nĩguo aikaraga mo mũthĩ ĩyo nĩ ya mbere number 2
andå arä a moraganaga andå aingä matiugaga å horo wa kå raga må mambagia å horo wa kwä å raga wenyewe kwä å raga wenyewe å kaigua akiuga niä rä na no ndä rute thä no å guo må ranjä ka rä maica mati eka å ndå arathiä akiugaga either no akorwo andå nä makorwo magä å konaga akä å horo wa kweheria må tå rä re wake na ari å horo wa må tå rä re wake na hau nä ho twä raga må ndå na menake atä rä rä hau nä hake nä ho okagä ra kå menya atä rä rä nä ma må ndå nenjia kuga maå ndå arari å horo wa rå cio koguo meciria make matirä handå hega å kaga gwakä rä ria wanyita å cio nä mwaki å rakana ndå kongerere ngå menya å rä a å kå horio tondå harä a wongagä rä rwo mehia nä atä rä rä harä wongagä rä rwo nä atä rä rä kaä å reciria å ngä kua rä itarä kä nene mweri itarä na må ndå wanyita mbere ekwambä kå gä ake nä oka haha nä wamwä ra kaä wakua kwä na kä tondå tå gå thiä na mbere gå tå ra ndingä nina mweri itarä na må ndå no må thuri å ngä ngå gä a rä u kwanja rä u hau rä u nä maguta wekä ra tondå rä u nä arona ndehera thä no harä koguo he må ndå å ngä wä haha na noho kuga å horo wa trust yo kugaga andå family nä irä maå ndå maingä na andå nä mahiũhanagia mä twe tondå andå mewoni ngårani na andå kå rakarania nä icio na ndakwani ndingä kå giria må rarakarania aca na niä ndingä menya må rarakanagio nä kä niä nä kå mwä ra mwarakanio na må rä kaga å rä a må rä mbihaga andå å cio marakarania rä ciugo iria må ndå arekagia rä rä a må rakaru rä nä ciandä kagwo handå na nä kä o ndäigagwo na kaba rä u okorwo må tumia waku etagwo Wambui na no kä o ndäigagwo na kaba wa maitha nä wä ra må tumia waku nä wa communicate ona kaba John we itagwo Kamau na akä igwo na kaba Maina koguo he kiugo kä andä ka koguo tiganie he Maina koguo hä ndä a mwahiũhani koguo tå kå rakaranä tie nä å ndå wa Maina wä å kugagwo må turithie nowe nä arandä ka hau ä yo rehaga wa trust å koneka må ndå tena mpango wa kando å rä etagwo mpango wa kando na trust yo wona yahĩtia kwaga rĩ ĩcokaga ĩkaripũka kaũndũ gaka gakaigwo koguo hena ũhoro wa mũndũ ũcio kwaga ũhoro wa rũciũ ndarakwĩra atĩrĩrĩ kana gaitũ nĩ karaingĩra grade 1 nĩ makagraduate class 8 maitha nyendaga mwana wakwa agatuĩka ndagĩtarĩ nyendaga ng'ania kaũndũ ga gĩthemba kĩu twĩna ciana igĩrĩ nyendaga tũgĩe ciana ithatũ ndarĩ na maũndũ macio maroka namba 2 arai ũhoro wake kwĩ hamu ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arwara ũkaigua ciũria arĩ kiuga atĩrĩrĩ oke mwe ndũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ ona ingĩkua rĩ ndirĩ na bata thĩ ĩno he ciugo araria cia kwĩmena hena kaũndũ ga kwĩmena mũndũ ũcio he handũ he gũthiagwo rĩngĩ he kĩama gĩthiagwo na nĩ kĩmũteithagia kana he handũ hathiagwo nĩ hamũkenagia kwa famĩlĩ ĩracemania ũkaigua kiuga niĩ ndirĩ na ũhoro nĩ mathiĩ macemanĩrĩra megwĩka andũ mambagia kũherera kũraihu mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩa mũndũ anyua substance akorwo andũ arĩa manyuaga njohi he ciugo aragia akoiga kana ũkaigua agĩkenio karũgano karaheana rĩ nĩ karakenio tarĩu mũciari angĩenda kũmenya mwana wake na maũndũ macio ma ũhoro wa ta wa kũũraga na ũguo rĩ nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nona ũrĩa akorwo mwana nĩ agũtha kĩũra kĩndũ harmless kĩũra gĩtirĩ kĩarũma mũndũ kuma rĩrĩa tũtũũraga gũtirĩ handũ kũrĩ kuoneka na kĩũra no nĩ agũtha kĩũra na nĩ agĩkua koguo mwana ũcio nĩ agũtha akorwo nĩ kĩndũ akorwo nĩ ngui kana ngũkũ akamĩringa kana akorwo nĩ nyau tarĩu he kĩndũ twĩtaga kick the cat syndrome thĩinĩ wa counseling mũndũ ũcio director athiaga wĩra-inĩ akanegenia manager na tondũ communication nĩ direction ĩrĩ manager ndangĩnegenia director manager athiaga kũnegenia mũka anegenia mũka rĩ nake mũka ndangĩhota gũcokeria manager koguo mũka aingagĩrĩra mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu wa wĩra agatwarĩrwo maũndũ ũrũrũ ũcio wothe atwarĩrwo nake tondũ ndangĩcokeria mũndũ ũcio wake atwaragĩra kana kau nako rĩu ũrĩiguaga kana maũndũ marĩa kareka nyũmba nĩ kagũtha nyau ĩtagwo rĩu kick the cat syndrome nĩ kũgũtha nyau literally aragũtha kĩndũ rĩu kana nĩ kana kagũthĩte nyau gakorio nĩ kĩĩ wagũtha nyau na rĩtio rĩu gatuĩrio kĩoneka mathĩna megũkĩte moimĩte mambathĩte na nĩkĩo na kinya ta ciana iria tũrarera nĩ tũrarera ciana na njĩra ĩngĩ nditũ mũno nĩngĩ tũreria ũhoro wa maũndũ ma observation mangĩ njĩkĩte thĩinĩ wa experience ĩngĩ ndĩnayo ya counseling especially ciana iria cirarerwo nĩ mũciari ũmwe mũthuri kana mũtumia tondũ mũndũ ũcio arathiĩ akaribũka ndoĩ kũhandũ mũtũrĩre rĩu koguo ũhoro wa kuona andũ kũigua maũndũ marĩa ndararia maũndũ ma future na mũndũ ũcio ũraigua nĩ arenda kwĩgera ngero alafu ũkona kĩrĩa mũndũ arerorera nĩ kĩrĩa tu handũ andũ maraumia indo njũru movie na kĩ indo movie iria marerorera kana akĩheana karũgano tondũ na karũgano ka andũ agĩthoma karũgano ka andũ moraganĩte
uraigua ena uru muingi muno ni ana communicate muthuri uguo kurenda ma approvaga mundu ucio uguo arekire ri ona kene arahitiirio ara justify ivo do mundu arekite uru ona ko ne andu maratemiria andu maratemengire andu mikore yatemengire andu ukaigua ki justify mundu ucio menye ena thina njire agerete bathinjaga niguo nigetha turike tondu na mwerekeria gitwira ndagika ni kuria gikaira rengi kari ndikwenda tuhorie tutarikitie uhoro wigamini na kuhorohia guciri mathina ma na maingi muno makiria na no tugwetha muthenya ungi tukorwo tukimurika ndereti ino na njira ndaya muno makiria tareke tumenye atiriri mundu uyu ri ni twamenya ena dalili ici tubatie kumuteithia na njira ihana atia njuragano ci kuninwo atia ona ni gukora mundu ringi onake arona tangika uguo kana araigua na feeling te wa gweta na agia na stress cia karigo gwika atia ta muteithia nigetha tumenye uria tukunina nina nari njuragano icio no cost igithira tunyihanyihi wa mbere twambagia na arata mundu wothe ni ari murata ona ndu wothe manora kana he mundu makomerite ni mekugera ngero kwa uguo ni rwa mbere ndiukaga uguo he mundu arageria ni mutumia wako arandwarithio no ingeka atia a simple thing ndiathire gwakwa hwai mutumia wako arakunjikirira irio ni ndakwira gweka mau how do you respond murata ni wateithagia murata wake ucio no wa mbere tondu ni pia twambagia he pia no nginya he mundu wihinguragira agikorwo kama ni ukwira ihe no tondu ni irakirugitwo ri hihi arari munogu no waithimo na mutumia hihi no korwo ona gwakwa ri he kinya rirugagira nie niguo no muteithia kwera ta magi guthukia still ndio no turi iyo ni advice no ni ugithiire mundu atiriri age kuruga na araire ku ona ndukiri muhuthu ona ndukiri ngoro njega gwakwa ni ngirararire no na no wa mucina ndari horo wa gwakiriria mwaki uria hena mwaki ni kuhoria ni kuga ihe wena wi mwega wakwa ngahindi ngoraga nogete niona kinya ngerugira kana akaruga kirite kwenda ngerugira ngehiwire irio kona thina tondu ani ndiracereirwo no atake responsibility we ura participate that is one. Number 2, mwendwa waku agikorwo ungiona na muritu aragerera umenye we niwe hope yake niguo tiga gwikira mwaki ati kai wakua nduturage uturi no ndutura maundu macio cigo icio nditu mundu ni murwaru meciria ni mental health mental illness koguo ni murwaru mutirari na mwarizo na nake koguo ri ukumwa niguo gwika no muthiu ndungia kahiu tariu ni tugaga atiriri ndungigiria thu ciaku cikwa attack niguo no ndungimarehere mahiga ati ni mumaya mwani na mukoe ha muhure na niguo yes koguo that is another thing. The other thing ni go seek help waria na mundu na rekio ri seeking help hanu eri tuhire thie wethe counselor niguo mukore counselors twekuo ukaikare thi ni undu wa maundu mahana u aikorwo ni retwo na mukirita gutore mate life experience ukakorwo ureretwo na ruo ruingi muno na mathina maingi ugereire kinya mangi makuona uru wi munini mathire macio thie ukore counselor muiturure nigetha ndugakoragwo na thiri na tondu ringi othe mekaga ngira matigwo makirira. Number 2, wakorwo wina undu urakugerera umuthi ndurabatara guthi kwenda gitani getha kwe direction ndurabatara kwandikirwo ka thithi gwe counselor ni ugukira uthi gwe counselor direct uge ndenda guteithio ndena thina uyu na akuonere wabici professionally guthi mundu ukagwa kumuci professionally okay akuone mwarie nake na guteithia angikorwo ina facility umuthi no uteithirio kinya muci aikorwo urenda makomena mena kaharo handu mungikarathi no guteithirio hau koguo the other thing ni kwiyuria we after that what will happen no ritucio gukuaga no iganine no cio kuwete tondu naguo ningi muonere wa maundu ni ngurani tariu uri okuaga maundu mundu ucio murari nake wambe ko wi kaidi kuriwe umenyo nake ni mundu na no eke oguo kwi mundu ungi koguo ndaneka oguo tondu niwe kwerekeirie tondu ruriaga ni akajika oguo onake mathina kugeragira na andu makarania metha iguru makoiga na nie ndireciria nitwekate undu ungi separation andu ni mamba kweheranira tariu athuri ate ni meheranagira muthuri ikara mutumia ikara wa mweri mugima na agacoka no ru muthe separation twika ni ndigano forever that is now another ukaigwa ndaba ukweherera tabe tweheranire mundu ahuruke nigetha coke twikate tondu kauruko karakugia tha ici ri ni itha mwethe mundu kumuteithia counselor ni kumuteithia na guteithia wi wika tondu tuteithagia mundu wina thina ithu nigetha ukahota guteithika muthi mwethe mundu kumuteithia muikare thi counseling ndeheanagirwo dawa na utiri andu matumagwo matharekana kura kungi koguo ni uguthii ukore mundu tondu counseling ni ya mundu okeiturure oige ni ndorete na mbere ya kugera andu aku ngero ri mbere ya gwiciria kugera ngero ri mbere ya gwiciria kinyo na kwiruta muoyo tondu kuria menda gukiruta muoyo ri etha mundu professional counselor mwarie nake umwire tondu karuko karatuma
ona tiga naine hindi ndirari Daystar University actually University twari na mundu etagwo Robert Bolare niwe twari guest speakers nake na tukiaria nake nigire he mundu euragia ndu wa 7.4 million no riria akori mutumia yake akorire no tiandikitwo ati ena thire wa 4 million amithoma na ni euragia atiriri ona tikabangira akinjirite na kiama kiria thiaga ndira qualify kuheo 7 million Manyita koguo rari one thina utiriti uri ungi no nake mundu aheo thina ri heanaga hinya umanagiririai tie kuimanaga hinya niguo Manyita taru watha kuigwa muthuri iganie kurigana mundu mahana ndona atuthie gicagi tiko mwandi ngithie gicagi niguo mwire no tuthie gicagi ni amba aigua wega no tutanathie ri ni ata tungeria gwika niguo maundu maria mbere twina mathina ni ata tungeria wika mbere atuthie handu ariko no ndungigiturugaga no riko gona ndi handu akurehaga undu hingurira mundu tondu rukire kirehaga thina mundu ni andu kwa kuhingurira mundu aguthikiriria taru mundu no akwena maundu aragerera wira-ini aikonda ndekota kwiturira mundu ri akone mutumia kana muthuri wake ri mundu ucio ni ekumugia tondu angithi kwiturira wira-ini koguo andu ma accommodate aria angi mamathikiririe na methio teithio no ikoina munatha waku no aragerera njira iyo ri mwethire teithio the last one eheria indo iria ciothe cingĩkũnina moko-inĩ make ndũngĩtuĩka ũhoro wa kũiga tũhiũ bedroom mabanga ũngĩona mũndũ waku ena meciria aragerera mwehererie iria cingĩturiga tondũ mũndũ angĩkũhũra na guoko nĩ hinya mũno mũndũ agakumania ũkorwo ũtehonoketie ona ĩkorwo nĩ thaa cigana no okorwo nĩ hiũ na tũhiũ indo catalyst na siraha ona kwa muthuri waku nakona mushinga by the way kwa muthuri waku nakona mushinga no uthie borithi uthire wakone mu borithi kwa security uge nirenda muithirwo mushinga wa muthuri wakwa for now tondu ndirona ena meciria mega tondu meciria ti mandra mena thina ona ndra mena indo mena meciria mena mathina ma meciria gucio gu niguo ingigweta nihega ake na muno makiria ni gukakorania na ithue second thate urikie na uturi atiriri kana hakinya handu uko na mundu tugeretie kumuteithia tugeretie ni ate ana muno makiria kuri atumia no uge riu kiura ruga uria gwikaga ni ati ungiona ni kuoma ni hokuga separation no wambe weherere mwaranagirie tondu riu ungiona ni kwa kwina ngero iragereka ri nona twa gukugera ngero ri aba weherere mugie na mediator mugie na mundu gatagati kanyu na nigetha riu oige kiria kimugiaga tondu hari kiria kimurakaragia auge niki nawe urore niki nigetha mundu amugiteithania niguo ni ngatho cia mwanya muno makiria andu na ingi muno makiria maingirite ndaona mundu gutoka Musenangu rajira tuhe muno makiria kuma Kiemongi gatondu South ajira no acira wega muno makiria Shakila Paul hello good morning Kamau na akajira ndimwirie mundu gwitu Ann na akajira nawe ngugeithie bwana Joseph aikuria makongeni thika mundu gwitu Irogo wa Kamakis gatakati ka andu ingi Helen Nyakenda Njuguna ni ngatho timu Thigacau asante sana no kiga Bushikia Matogo Catherine wa Njuguna Waithira Njoroge wa Generator mundu gwitu Esther Gakuru Kagoshoni ngatho na mundu gwitu Kimwana gia Kabui na kirajira tuhe muno makiria na muthia muno makiria ni wa kuma kuria Kiambu mundu gwitu Uni Kigume rajira tuhe muno makiria ni ngatho cia mwanya muno makiria tugutiri harau tumana muthuri gwitu Joseph Wahothi Kimani muno makiria yoteithirie muno makiria uria tungenina nina njuragano cia kimeci gwiciria no athomo kaundu no murugamiri wa kindu gitwo pipeline councillors tikumuhe kanya akiaria ringi ndu wa ndagika na no tugutiria no tuko tugiethana nake mahinda uria maragithie na mbere netho tuko tukimurika maundu maingi muno makiria ngukongera tabarira ri kiuma ngwini tugetiriha tabarira racokeria ni kuriruka rucine weko kirathimo na kiugo no ko kirathimo na nyimbo mama cia kigoco ria kona kama wagithiji tumana muthuri wetagwo Njuguna wa Chege na kemuhuri to mbica etagwo Terry the Queen na kemuthuri uria kimu mwana uria wa gutwerekeria etagwo muthuri ti director ti wa tuthondekera graphics na muno makiria ginya poster shito ne muthuri etagwo Tony Mundia magiteithania na njamba etagwo Ibrahim Shiri kuma county ya Murang'a tutiri harau ukorwo wina muthenya wihuritwo ni mwago tucemania muthenya wa rucio muthe wa TBT ukorwo wina muthenya wihuritwo ni mwago Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.